kabaje kindu giothe nyumba ino yako no wake gakorwo Ginyogia gatito gaka kena bata gukira taito ciaku cia taito ti thina ona ngari cio ti thina niki tagaka to muturire wako urali na kanyamu wako no riu munene ri tondu uranjira ndukuhe gitumi kia kamucongo gaka ri he ni ndina guoya gukurutira wira ringi ne tugaikarani nawe uguo riu tuwe wakiri wabui asa ndungiuka unjire atiriri kamucongo gaka niko ndiaga niko katumaga ndihwo niko njigite guku ucoke urege kuhe gitumi kohoyaga ngoma na nduri wanjira sawa boy agatiga kohoya ngoma ndio ya ngoma na niga ona we mwene ni uwi ni ndi mukristiano no riu ri ndakwira atiriri kamucongo gaka kena karugano gako ka mwanya of which nigakwira ihinda ria kinyanira nigakwira nigarongo karo ihunema no nigakwira thaisi no wage ku understand uri ndirakwira no mwenye uri ngakwira ri ni ukamenya ma no me ona ni ndageragia kunditi mundu to cio no reke ngwire nona no nginya ndimucokerere iyo by force by fire aikonda mwendire na thina riu nake riu no nginya anyende ena indo ayo kore na mundu ngi nigutuika nini ni wa mbere ucio ni wa guka mutherere cidiro ni riatherete ti wa muiritu wa wira hena mari safi handu iramurora ndikonda kumenya ucio ni gukoka ni ndari wa mbere first love ndateagwo uguo ona ni thaici ndi mari safi ndihunyukite ndahunyukaga at least no niyo ni athambiria at least anini ndenda unjire atiriri tondu we ni umwe in and out pesa ici ri zimetoka wapi ni ndirenda kumenya tondu na ningeretie gwiciria uhoro ucio na ni ndirona aja wa mbere timu wa guciarwo kuu kwina anake ya kuu na menya kuu kwao ti ati ni uria mena indo nyingi na kuma okay ni ndikwaria na kuma mzai wake ucio waku wa pasire ndioi wenda guthondeka niwe waneanire mzai ucio ni ndikwaria ni utiro ndojugite no reke cimenene no cikiumaga nene icio bio nani ni nguria chuaga undakarete ukinjia ati ndurenda kwaria tondu riri tariu uri we ni umwe ni ruuria we ni ru ingimenya atia we njira ndeto njigue gaka ndikanyitite na ngoro yakwa no kamwiria muthenya akinyite ri ambe unjire tondu wa riri ndunginjira imo kristiano na kanyamu gaka kaga nyumba mundu ndaikaraga na thayu amenya na thiko turia kristiano marahoya ngoma makiugaga na wa Ngai ndirege no riu ri gitingo mahoya wabu njitekia no ni ngakwira we ikaro uguo ihinda ria kinya mayenga kwira Igi kara nyumba ukoroga kana kuruta magongona nako na ni unduta asa we jitikia betha tobe utio no horo aka mucongo waka ndindeciria ukugera musara enama yes tigaitherũ rimwe ni utaira wega no rimwe wathi ukahata tukuremano na but we tagerio kugeria urute wira wega haho tabothi kale kimaira mau magi na ina manera nyoga masara yes be sure enama ngukuongerera alafu munene tanariganiro yes ona kinyongagirira gai tena ka emergency no wado jiki kedo tabizi kanu kaidano ureciria ni ajaragiria muthenya ungi ndathiete hau ndiraingatirwo na ni maheni no ngikuhenie ndagikuheneria ki nawe murata wakwa best coro cio wa gukuagirwo ndirathire hau kuga ati ngukite gukugeithia menye uria hana ndanyitirwo guoko ngikio nja ina eshikuma we no mundi ndirakie ndiragoagwa na me ni ndamuteithagia nginya rimwe na irio ngamutubagira nginya tufie twa irio kana ngahithe uguo ngamurehere ona ni ndikwenda kumenya kuria rutite mbia no nani cio no nginya ndi riu menye riu haha ni ukurira waga guthaka kandi cia kuwega yo kizoi kai kindira gatari kindu niguo wari into him
orire wa mutiga ngai nake no tutiyo kana ni ngai kana ni ngoma tutiyo hau no tutingimenya no wina mabia ni tukuria okay kwanza ni ukunjira no nginya tutake kadisi tone ni atia kana urona atia no nginya tungioka na kamubango kega tumenye ni atia ni ndi mwena waku asikio gwendete ni ndi mwena waku tondu riri we kadeo gitwikite riu kiria ngai alafu mwe muteo tenda kwaria ati ni tuthimu tungeranyito kwanza ndionire nginya ena ithatu alafu ena ati you know I'm doing business because yari nginya githungu reke ngwire mbia aga ukigia nginya mbia no uge nginya power hindi ya siwage githungu kiariku baby gimenya uria ni gwendete we ndungimenya uria njiguaga twi nawe nini ni gwendete makĩria tiga tiko ni chorea wanyendeire ki oguo tu njĩra ndũngĩa ndũngĩ ndĩ mũrangaro nginya tũteru ũrĩa ũnjakaga wĩna ma baby ana kikara kiki gageti kunjogothana guku no ndingĩigua mbuthi niki ndaririkana ciakura ndakuririkana ndirĩ itherũ nĩ mũndũ na marĩ yake au akĩrĩ biũ nĩ ona ngĩũragia ndaregete gũkuona tene niki tiga na ti kĩndũ ũrenda ũmũthĩ kũnjĩtia ũmũthĩ ndwagĩtororokia rĩu rĩ gũkũ itũrũ rĩa ngũrĩ ũrĩa njiguaga no ũru nĩ ciũke mbuthi nĩ ciũke bibi nĩkĩo ndĩ haha njokia mũciĩ njokia na mũciĩ ndikũreta ũndũ ta tũtũ nĩ ũnjĩra no ũmũthĩ wagĩtororokia nginya ndarigwo nĩkĩ ũmũthĩ ũtuĩkire very sweet aca ngai njĩra ũrĩa ũranjĩra unyendeire ki by the way ũguo thamaka ndakuonire rita rĩa mbere ngĩigua gũkũ nĩkĩ ndĩ nakĩo andũ aya angĩ matarĩ nĩ ona njiũĩ ndaiguire ngoro ya gucio kĩũndũ kĩhonde ndagũcogotha ngĩcoka ngĩona ti ũndũ wa kawaida mũirĩtu gũcogotha mwanake bibi wĩna marutha ici ũguo njikarĩte kũhane atĩ ta kũngĩthiĩ ũndũ ũngĩ gũcenjie no stick naniĩ we no ũcenjirie no nĩ ndingĩcenjia rĩu niĩ ingĩgĩcenjia naki ndagwĩte nĩ gũkuongerera mũcara nĩguo aranjĩrĩte ĩjigete ũguo ngeciria it's wise no ũkũgeria ũkũmotivate ũrute wĩra although andũ ĩyo tũrathiĩ ũguo ũgathiĩ ũkaruta wĩra wega ũgatuba ũkaruta wega ũgatuba ndũnete nĩ ndutĩte wĩra wakwa wega rĩu na ndirarega nĩ ũrageria ndĩrathiĩ ũguo ngakenio nĩ wĩra waku overtime rĩu harĩa wagĩrĩirwo kũrora Wambo nĩ ũrutaga wĩra mwega inanipendeza sana wau rĩmwe ndona hau ũguo ũrathiĩ ũgatuba ũguo geria kũgarũrĩra na ndũkaigua inegene gũkũ ndakũigua no rĩu ngũria atĩrĩrĩ mũnene kuma wanjarĩria we ndona changes gũtirĩ wĩra tũragucanĩria nawe nyũmba okay nĩma nĩ improvete seriously na wĩra waku nĩ ũrangenia. Thank you. So wĩra ũragũtwara atĩa? Nĩ ngiuga thaa ici wĩra nĩ mwega tondũ thaa ici rĩ nĩ ndona nĩ tũraiguana nawe na gũtirĩ inegene rĩngĩ nyũmba na ũndũ ũcio nĩ ũrangenia. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Today is a good day.
Mwegangaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkonyore, Skuma India son of Murang'a. Na ngetwo Ses the Fiesta Girl. Tugatwarana wega wiki iyo na nyĩmbo mwaki. Gũkũ DJ akũrehagira mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini hau ũkamenya na ũndĩgwĩkĩra maũndũ oguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ Mwegangaro inorotira tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagira designers na models kuma matũra ngũrani mwokoko mwaki unacheza wewe. Mwegangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday, njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya Mwegangaro thĩinĩ wa Inoro TV. Muorota na kara kamwe urore turia tutatu tugutigara na one tuothe niwe tuorotete ukorwo utari na gikeno muthenya wa Diwali ti mahitia ma mundu niwe wirehereire Kira nego kagagitaraire ona tigana andu aya tondu andu aya matigagithira nikio ndagicuzire gukorwo no mwena ni we no ikorirwo we uragitucheza twikatha no ni hakwa ni turaga ya district forward ndauga niwe na niwe we ni uri wanyona na mundu ngina gukubara asa ndi ndaki kuona no ni ri waire tu methiri we ti ndigwitikitie no ire tu methi no ige mundu haho gwa kimenyaga ni mathaa turaria nake no hatire riu ndingenda gugatigwo nduma-inĩ niĩ no amenya gutiri undu turawithiri ungikiguana guku na muhuhu no njigwe na ukeunjire ihi anga ni kuigirirwo anga kiona gutuika ndikiri ndaigona ndirauga ni ngukigua ni tondu ngoro-ini nowe no niĩ ndeke nguire kosa ndina kamubango keho na gaka kamubango ka Ivana turakarira Dubai turabatana Ruigi nginya Dubai uraingira thiini wa Ruigi nginya Dubai ni uraingira ndege ni uri wakoma ukarota wi ndege thiini tiga kuingira ni ndimionagira riera iguru basi riu ti riera-ini ugakorwo thiini wa Ruigi o thiini wa ndege wi kuria kuguo mionagira tukacererete kuria nginya tukinye kundu gwitwo Dubai tukaria ranji Dubai na sapa tuikuruke South Africa kamubango karia ndinako we ikaro maintainite haha ni ukuona uri ukuona gukuagira alafu kindu ngikwira ongerere ni shopping ari kuira turugaga irio gutire tariu mucerere ni guthira urathira ona skari ni uthirire rucini koguo no ukenaguo irio ndirete ni thiru already munene ndagurete mweri muthiru but ndonete status toko nyingi but okay no problem ugwika uguo ri ni tondu ugibanga indo iria citari ho nigukwandika list ndukariganirwo na ndukariganirwo kindu nawe tondu ndienda tutua tunini watu kwandika ukandika ito bali unaona ndiranyita aiko ni mutu uka make sure bando kadhaa kai uguo indo yani unaona alafu munene ri matunda maria uriaga ri ona mo ni mathiru okay nikio na ile itano na nikio ile tano na okay masio gwetia directly because nimeguka there's a guy there they are connected to my friend and ne ndehagira direct guku andu agutinda tugithie thoko tukagura ku akandehagira riu akareha direct no ndanyita ngwihoka ndugacenjia nikio ngwendete to ndendire hakiri theri mahoyo akiri hakiri theri irago akiri ni nywere nikio nderete njwire ndingieja no na andu aria menjaga maticiragia wega uguo muno tani we na nyona ta wahiru ithatha to renge makeheo ithano andukaigwe wina thino na hanini ni ndirahona ngikorwo we aswarite nikio nyenda gwiciria beyond ngeciria beyond riu nikio ndiragwiciria we thiini wa Ruigi we ndureciria kuingira ndege ndureciria horo wa Dubai ni ndireciria tuthiite nginya kuu tukaria ranji kuu ngaguceria kuri uguo twacoka Kenya tugaikuruka kuria mai-ini tukarika kuria Indian Ocean
ũragicheza nani ukutuma ndarengirota no ucio riu to kurota ajia prepare rota ũgĩprepareaga ũkĩharagiria ũgathii ũikarĩra kĩraĩ ũkacium nĩ boat tondu itakuja reality igatuĩka ibisa ya manama riu ndiugeka atĩa wekora hau nginya thaa ici ngorora kĩhũra maita 84 ngoya kandu kandiga ai ngutige niĩ ngutige no ndige maũndũ thikũ ici ti mega ũguo andũ marathi magatigwo riũa rĩ gatagati ndingĩgeria wĩna ma ndĩrĩa kwĩra ngoro-inĩ yakwa hatirĩ mũndũ ũngĩ noĩ wĩna ma tũngĩtiganĩre ta kunũranagio ta boneti no nyende gũkunũra njũthie tunyo nĩ ũrĩa njiganĩire hau ngoro-inĩ ĩyo. So I don't think hena ũndũ ũngĩ kana hena guo aca ndikuona no ndũkariganĩrwo nĩ indo icio tondũ wariganĩrwo rĩ niĩ rũciũ ndiũkarĩa matunda marĩkũ. Nĩngũmũhũrĩra way before waini ũkinyĩte rĩ ũkorwo ndamũhũrĩra although rĩ na tũshughuli kidogo ũguo ndĩrakũhũra way before ndĩmũhũrĩire alafu ũririkane shopping list ĩyo no mũhaka na kĩndũ ngũririkana gũtarĩ gũkũ but indo cia laundry as in sabuni icio ciho icio tithirwo no kĩndũ ngĩongerera rĩ no thabuni wa ũyũ wa gĩbandĩ niĩ wathamagadi ona ndĩrona rĩu tũgũra ona angĩkorwo nĩ ka box ũguo tondũ rĩu rĩ iyo ya kũgũra atĩ bars rĩ ndona tũrenyerania kidogo rĩ no wĩna idea njega hau handũ ha gũtinda tũkĩgũra tũindo haha tũnini ĩrĩ bank so mũndũ akuona way before waini wewe ndũkĩrĩkagie nĩtũkwaria nĩ sawa mũnene sawa. Gĩa kũrehe gũkũ we gĩa kũrehe haha ndoi no nginya ngĩuke ngĩoneka gĩkaburu gakwa ĩni uga we atina ũru we toke hivi kwero atĩa ĩni kwero ti na ũru rĩu rĩ ndiagĩũka ũkĩmenya atĩrĩ tarĩ hĩndĩ ndaigua ũhoro wa kambuni nini sasa ndona ũcenjetie kila kĩndũ kandi citirawaki nginya ma complain tarĩ kĩ tarĩ kĩ mũthĩ akwĩrire ciakwa aceci ngĩrĩa obici oni utiranyitana na wewe rĩu thaa ici nĩgũtanyitana rĩu ndirakũnyita tanjĩra atĩrĩrĩ tanjerera kahora ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩroka gũgũ na nĩ mwene mũciĩ gũkũ we wa gũka ũndũ wa mbere ndũĩ thakame itũ my friend rĩu ũkĩte gwakwa nĩkũngũthũkĩra ngũthũkĩra gwatuĩka gwaku kwa mũthe nĩ gwaku ũkakahora mwanake rĩu ũratica ndĩrakwĩra atĩrĩ ndĩrethera kahora wenda kũretherwo atĩa tamba ũnjenda kũretherwo atĩa rĩu mũngire wokaga na ũhoro ndĩguo nĩwe woka nĩwe wangora ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ tondũ mũthee nĩ ithuĩ ene irigithathi rĩ kũrathiĩ atĩa ũgatuĩka nĩ ũroya indo iciothe ona maũndũ macio mothe ndirarega no rĩu rĩ ũnjĩre atĩrĩ ũnjethere kahora na ndia tũgucanie nawe mũno ũnjethere kahora atĩrĩrĩ inshotiri urenda atia ndenda we thank you very much wakimenya ndenda atiriri ona indo icio wina cio indo nĩ citũ ũcoka ikaba tũkũgekĩra tũrakũhe ithuĩ tondũ ithuĩ nĩ mũciĩ we ũngĩgĩtuĩka atĩrĩ wa kũgũrwo ũcoke ũtũhere indo sasa wambo kwero atia rĩu mawala tondũ ngwethete ma mũno ũranjethagira kĩ nĩ kaũndũ sensitive nĩ somehow ndingĩendaga kĩmenywo nĩ andũ aingĩ na nĩkĩo ndĩragwethaga and hopefully nĩ ũkũndeithia ũngĩkorwo no ndingĩhota gũgũteithia rĩ ndingĩkũnũha ai wambo no ũhote no kũhota no ũhote niĩ nĩ njũĩ no ũhote ũngĩona ngũcarĩtie korwo ndũngĩhota ndĩragĩgwetha wake no tondũ ndĩramenya no ũhote nĩkĩo ndĩragwetha wĩna ma nĩngũgũteithia of course no ũkorirwo na ngoro nditũ no ndireci atĩ nĩ kaũndũ kangĩkũhe tisho mũno so iko hivi wambo hope nĩ ũgwĩtĩkĩra nona kũrutaga wĩra he kaũndũ ndĩrenda ũndeithie kũu kwa boss yakwa exactly kũu kwa Njoroge nĩkĩ ũrenda kuma kuo nĩ wĩ mwandĩkwo
na ndirarega nĩ wĩra ũrutaga kũu Nĩguo. na tikuga atĩ ndũkauma kũu tondũ nĩwona kwandĩkwo tikuga atĩ nĩ kwanyu kana nĩ gwaku nĩwona Mũndũ nĩaimaga kana so tondũ nĩwe ũcabiaga nyũmba ona nĩwe wĩkaga cleaning rĩ ndiukaga nĩ ũkĩte across ũgakorana na kamũcongo keho kahana kaũmathai-inĩ ũũ kamũcongo keho we and I'm very sure akoretwo so much concern na kamũcongo kau nĩ ndakaririkana nĩ wakamenya nĩ ũrwakanyita na guoko ona ti rĩmwe kana merĩ tondũ nĩ nhuraga wonderful basi rĩu kamanyamũ kau ũngĩndeithia ndĩkone ũngĩkorwo ũndeithĩtie mũno karĩkũ kanyamũ kau kamũcongo kau nĩ gabata mũno ũrenda kamũcongo kau I'm serious ũngĩkĩndeithia wĩ serious haya ndĩ serious kanyamũ kau nĩ gabata mũno nĩ gabata mũno no ngĩndeithia ũrĩa ũngĩkaruta kũu kwa Njoroge ũndehere gũtirĩ kĩndũ itangĩkũhe na ngũria atĩrĩrĩ karagũteithia nake na nyona karĩo kamũcongo wambu ndwambe ũtige gũgeciria wĩcirie ũrĩa ũngĩndeithia kanyamũ kau gakinya moko-inĩ makwa mau mangĩ nĩ tũkaria gũtirĩ kĩndũ itangĩkũrĩha nĩ ũndũ wa kanyamũ kau ũneo kĩrĩa thitũheo macamba-inĩ kũrĩa kĩanda we ũkĩrĩa kĩrĩa thikĩrĩria mwanake rĩu ihenya wĩna rĩo rĩ nĩ ũka kahora ndiwe ti ona weri no hote kuga indo ici we ciumire we ona ithe ti gukora wacikorire nema aya ndacikorire ona ndirarega no riu ri haya kiuria nĩ rĩrĩ mwanake ndũthikĩrĩrie thidia nĩ woka ithe you want answers tiguo riu ri ni ũndũ ũrĩa njũĩ wa mbere ni hatirĩ mũndũ kĩndũ njunyĩte mũndũ nema ndutunyanĩte according to me hatirĩ mũndũ ndutunyĩte asa ndutunyanĩte asa ndakwĩra atĩrĩrĩ ni hatirĩ mũndũ ndunyĩte kĩndũ gĩake rĩu ũka kũnjĩra atĩ kandi atĩ anga nĩ njenjithĩtie taitũ nĩ njenjithĩtie at the first place rĩ nĩ wamenya before nginyĩte hau rĩ tondũ ndingĩkiuma out of the blues atĩ njoke na ndamũcenjeria nginya kandi cianyu rĩ nĩ ũramenyaga process karĩa kagereirwo kwambia square one thank you ga process ũguo nĩ weikĩirie mũthe tũmĩtĩ no ga process mwanake ndweterere wĩrwo rĩu wambia kũrũgarũga ũguo ũkire kũhoya ũhoro nĩ wambirie kwĩhe ũhoro ũngĩ nĩ ũgĩte mayũ ma gũtwarĩrwo kwenda ndũĩ atĩrĩrĩ harĩa ndaumire rĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ wanyu nĩ ma inyuĩ mwagire gũtigĩrwo nĩkĩ nĩma mwagire gũtigĩrwo tondũ inyuĩ mwatira nake ithuĩ tũrathiĩ gũmatha we ũgatindaga mũciĩ ũkĩmwĩra maũndũ matũhũhũ maũndũ macio mothe na gatũma kariganĩrwo maũndũ maitũ kariganĩrwo nĩ arĩ ciana igĩrĩ maũndũ macio mothe ciake thakame yake thikĩrĩria no menye wĩ gwakwa ti atĩ nĩ ũke kũndũga ndũhĩria kanua ti gwaku kwa mũthe reke ngũkorekte gũkũ nĩ kwa mũthe nyũmba ĩno nĩ yaũ we nĩkĩ wakĩte we wakora indo haha cinjake nĩguo no ndakũria atĩrĩrĩ nĩ ũĩ harĩa ciumĩte nĩgetha gũtuĩka atĩ nĩ ciakwa rĩu thaa ici okorwo nĩ ũrarire mũthe haha thikĩrĩria okorwo nĩ ũrarire mũthe kĩmwe nĩ ũĩ harĩa ciumĩte we nĩ wahota gũikia kanua kuga atĩ anga atĩ anga nĩndegire mũthe wanyu anga ndũ na ovucho na gũtirĩ kĩndũ ndũĩ ndũĩ asa ndũĩ no we wĩna ngaci yoka kũnjĩra atĩ haha atĩ anga ndarogire mũthe wanyu anga nĩndegire atĩa ndweterehe nĩ wĩrwo thikĩrĩria ti ũke gũbangana nĩ ũke haha ũbangwo no igua kwanza in fact rĩ ndirona wendo andũ ndũkebangwo tũtige tata ndũkambe kũndanga thikĩrĩria ndirakwenda gwakwa ti gwaku nĩ nguma yes nĩ nguma kwa mũthe ligalile gwakwa tondũ ndĩna gwakwa ligalile gwakwa no nawe ngiuma harĩa icio nĩ vitu vya baridi wambie gwĩtara baba ndweterere wĩrwo wambie gwĩtara eterera wĩrwo we tathiĩ invadi ũkwenda gũkũ nĩ ũkerira toka bwana tathiĩ nĩume toka bwana wadie kũhingũrĩire kũ we uma Wado ũngĩhinga any amount you want no ngũne gĩtũmi nĩ ndĩrakĩenda ũndĩhe nĩ ũndũ wa kanyamũ kau nyona kũu nĩ ndĩrakĩenda na kau nĩko gatũmĩte ngwĩte ũndeithie tu kaume moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Njoroge goke harĩ niĩ wone ũrĩa ũkuona
ingira guguteithia ni njui ndungirega no anjirie maisho tondu riu ri hana ngucenjerie muturire andu tori rutagira mucara wa kagoto hau ri nduke nguguthe no ngone milioni 3 wewe ikare we chemba no ndo akanya mukude milioni 3 kanyamu kau ni gabata muno ai ni ndina bata na wera ukira mbeca milioni 3 no ciike maundu manene muno muturire-ini waku na mau mothe ndirarega no riri yonge ngaruruka ndingigugaruruka njitikia neni ndagwetha Wambu na ndiramenya wi kipabu kundehera kanyamu kau tondu wi nyumba iyo ya Njoroge na no kanyamu tu urathi woe undehere kana nduka ona warega kundehera gati guteithia ke hau tondu kiri uri hagwo no ki uririhwo neno ni deal wakoya undehere ona Njoroge angiurio kumwira we ndui karu agathiite we undehere kanyamu ni ndakanyita na moko mau mangi undigire no riri kebu ngwire kanyamu kau he hindi ndahurite nge misplace Njoroge akendicera muturire wakwa akenjera atiriri kanyamu kau riri agakaga either nie njagwo kana thikwo tanjira atiriri we wiritwo guo ni mundu no yake ndutakio mwehereri gwake atakiri wanyu na tonginya uture ku wa mbui ai ndina bata na moyo na ndina bata na wira no regire ona mundu ungi angigiuka akowe ri Njoroge uri angienda gwika no yeke asa so hatire bata wa gutinda na issue ino ni ndiri ya ivete thiwoe kanyamu kau make sure ni wandehera ngune milioni cia kuitha to na ume kwi Njoroge ucio na no thi wambie biashara yaku kunene to nginya uture kwa Njoroge samreke ngwire hakwa ri ndina bata na muoyo wakwa family yakwa ri ina bata nani na kiria murorani na Njoroge na andu anyu ri ndiuwi wenda kanyamu kau ri gakamucongo kwa ri kora Njoroge niwe wanyu no igwa na ni ndathi wa boy ni ndathi Nani gokadoka ukuona Kuno iwe niwe bukite gugucerera tondu hindi iyo nginya ndwaheire nginya kanya at least ndiji explain niki gwathine na mbere na niki giatumire njike ati thie pardon kada ri guhe kanya I don't remember diari gathukira hathi ugoka kana wai na kanya or something asa ona menya hindi wengi wanyingatire hana no ni rira nyingatire nginya mpaka ukaniumiza kwa mkono surely uwe ni ndwaririe ni ndakuririe atiriri gutingihotekekana urakuigua niki asa muthe ndoka gukwira kiria giatumire what happened ni mauka ka undu gokire nikio ndambire gwika ati kuinuka actually nginya ni ndainukire nikio itari kure utanyite sikuwa napatikana ni ona maundu macio mothe uraiga ri ni ndirarega basi unaona ni ndamuvire wona ni ndahonire ku ati ni ndahonire na ni ndigera gucoka handu uguo handu haria gucokia karore ndarore uciezi to ni maundu maria wanyonirie ni ndirona uguo reke twaria hata andu agima tonanire nawe ukinjira ati we ndukaigua ukimaka ni nigukuhe kiria giothe urenda nigukumenyerera then later on njoke kuka ku realize ona nginya ona kiutire kindu wina kio We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1.
Jehova ne mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, njarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*414#. Johu. Ũhoro? Timuru. Nakona nĩ ngũkana kwanyu. Serious? Eni. Ma nĩkĩ ngũcarĩte ũguo na ndirakuona? Nĩkĩ na ndĩ gũkũ niĩ? Ndĩrekire kwanyu mũthenya ũngĩ na ndinakuona. Rĩ. Iyo ndarĩ kuongerwa ngane wa ima, no ndaĩrwo nĩ mwanake ndakori hau hanyu bara. Rĩu kakwĩna kaũru. Asa gũtĩ na ũũ. Na nĩkĩ kamũrete igũrũ na Sami kana nĩkĩ? Asa. Ndingĩgwetha nĩ ũndũ wa Sami. He kaũndũ ndĩrenda twarie nawe. Tũcore nawe. Kau gata include Sami. Asa, Sami twarie nake rĩ. We ndĩrona kawe chap chap gũkĩra Sami. Tondũ ndĩramwe nĩtũraragia ũhoro wa rĩrĩ. Indo ici ciatigĩirwo Njoroge. Indo cia Njoroge. Icio kamwana gaitu wa kĩrĩa. Ni kamwa kegire atĩ nyuĩ. Nĩkĩ twagĩkĩgio nĩkĩ ithuĩ. Yani mũtũre bara ũrĩa ũngĩ atigĩrwo indo na nĩ inyuĩ mũgerirwo nĩ kũramata indo ici. Iyo menye ithuĩ rĩ twatire Njoroge hau. Twina Sami. Ithuĩ twathiĩ anake arĩa anene. Itũgĩthiĩ ũgĩka atĩa? Hold mawĩra maya mangĩ ma mũthe. Nĩ twatigaga Sami ũrĩa hau Njoroge hau. Nake agĩthiũrũra baba wanyu. Na nĩkĩo ndĩrona na inyuĩ mũrĩ athiũrũre hakiri. Mwarega kũhũthĩra hakiri nĩkĩ muoe indo ici? Nĩguo tũgeranĩtie biũ no gũtirahoteka. Mũkageria ndũ. Tũgeretie mũtimũrekie thĩ. Ũkũhota kĩrĩta kũnyua maĩ. Kũmũrekia? Ona no include kũmũrekia? Tũngĩgeria ũguo, ona tũngĩgeria atĩa? Tũgeri kũmũrekia ũguo. Menye wĩru yandĩkĩtwo haha nĩ rĩtwa rĩake. We ũngĩiguire atĩa? Nĩkĩo ndatĩkire time niĩ kĩthingi. At least ni refresh. Nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ndirarega maũndũ macio mothe wega. Rĩu rĩ, nona after all ndamenyire atĩrĩrĩ. Ti atĩ nĩ wendo waĩ na bata naguo. Nĩ rĩrĩ possession wĩna kĩ? Kwani no nginya ũkorwo na indo nĩgetha wende mũndũ? No akĩrĩ ũrĩa wokĩte. Niĩ atakĩrĩ nĩndakwĩrire ũthĩ na maũndũ mau mothe itakĩmenyaga. Akĩrĩ ũrĩa wokĩte. Koguo ũngĩkanjĩra maũndũ mau mothe nĩ kuonania wonania atĩrĩrĩ. Ũyũ mũirĩtu nĩgetha atuĩke wakwa. Ũyũ mũirĩtu nĩ wonire ona niĩ at least ndĩ mũirĩtu wa kĩrathi na nĩ ũkũhota kwĩka atĩa kũmenyerera. Koguo rĩ ũkĩona ũguo nĩ kuona wonire we nĩkĩ gĩatũmaga ũhenanie? Na ndoka gũkwĩra ũhoro wa kĩrĩa rĩ ũranjikia nja ta kĩndũ kĩngĩ. No kĩngũrie kĩũria kĩmwe. Gũkũria kĩmwe tu. Ndĩrona ndakirire wiki ĩmwe rĩu ndĩna mahĩtia. Asa ndĩrakũria kĩmwe. Nĩ ndatuĩka No, thigĩria ngũrie. Higwa ndoki ũkũhe ũteithio rĩ, ngĩkwĩra ona ndirĩga kũrĩa rĩ. Nĩ wandeithirie? No, ugai kana asa. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩarĩ na kĩndũ na ndarĩ mũharu hĩndĩ No. Mbia ciakwa citiumaga. Nĩ na rĩko ndakwĩrire at least no kone gũkomba tũrĩhe baadaye. Inshotire. Reason yaku ya kũnjokerera nĩ kuona atĩrĩrĩ. Life yangu sasa inaendelea poa. Asa. Ngai rĩu nĩ andeithĩtie. Kwendete nĩkĩo ndĩroka ndingire haha ũkorwo. Rĩu nyendete na ndirarega. Rĩu rĩ wendo ũcio waku ikara naguo ndirenda staki. Kũmũrekia na andũ othe nĩ moĩ indo nĩ ciake gũgũthiĩ atĩa. Rĩu agĩkua rĩ no gũtigwa kĩramata nĩ nyuĩ mũgũcokerio citangĩkĩendio. Gũtingĩthiĩ ũguo akua na ndaugĩte atĩ agaĩra aya. Citangĩtigwo irĩo nĩ hiti kana irĩo nĩ kĩrĩa nĩ ngari. Nĩ nyuĩ mũgũcokerio. Tũngĩgeria atĩa? Kana mwĩke guo ĩ no mũthũkie. Meciria mathio. Kũmũthiũrũra twagĩka process gũka kũmũthiũrũra no ndongona bado no haritũ. Ũmenya thaa ici rĩ airĩtu arĩa nao rĩ mageri kũmũramata na makarigia ndĩona makĩrigĩrĩria na indo nĩguo tũrageri kwĩharakisha tuna Sami tugerie juu chini tumenya tũkũmũtwara tũmũtwarie ũũ yani tuoneka ndukuona kanyamu tũgwetha mũcoro njethe mũirĩtu ũcio ndĩmũtware ũũ nĩ airĩtu nĩ maiguana ndangĩciria ndĩna ũndũ tũmũhe kĩndũ no kono njohi tũkũmwĩkĩrĩra tũcoke tũrehere ũrĩa tũrehere Njoroge mbica ciĩho citarĩ njega cia mũirĩtu ũcio ambĩkie mũirĩtu ũcio nja rĩu tũtigwo tũkĩndiru no ye wika nĩkĩ hapa no haritũ handũ hau no haritũ tondũ rĩrĩ ndaigua turuma tukiuga he kaundu keho gatuma kĩrĩa tũtikanyi tũkatikaramata indo icio nĩkĩ
tondu he kindu ndeigua no tukere mundu ndigwa hena kawa wenyamuka tukamucongo na in fact maka ndienda ukuona guku rigi tondu wathi uguo riu ukambia riu ndukende kundaka ri ndukende tukiranie hau gutiri uria mundu ungienda mundu coke umutiganie uguo ona marando ni mena maundu macio ni ungiathikirie no agathutha kau akathutha kana ni hao uguo no ungiakoyo tuwecirio no riu we ri wezi ole so no mahetia mari maku tofongia njiri let's just call it off tuachana tutigane naguo it's not working by the way unaona hii in between us igathira ona tungitura ndio nayo ona tungitura there is no utakam kupatana hivi hakuna gutire ndwikire ino nie nawe igathira nie ndenda nigwa koguo ri gutire muiritu ungi uranyitana nake nie ndi guku ili relationship yetu itaisha nie mwenyewe ndenda koguo ri ndio hatiza ndio hatiza leo ndia mani ndio hatiza niwe ndiratisha relationship ino na ni gwakwa actually weja gwakwa ni uradiza no no ndiraina ino relationship igathira nie ona ndukainaine ona ndukainaine igathira nie ndauga ni thi na niri reke ngwira ni babu nika iretu wona ile nyopende cirio we urereria uhoro wakwa we ni kurereria wendete kena thina biu hau niho mithaigeri no kanio mithaigeri cia atuigana twagere kugerania na tutita ku include ma third party tugerio atungi hota biu tugiginyane kamuthaiga kauri kanyamu kaura igari ni mithaiga ikani kamucongo kamuthembu mundu ramenya tiga ithuri niki twageri kuithira kaundu kau nigetha tigakore he mundu ungimenya thie mbere sasa no unyibeire ndage kumbera niki na ndauka ni ndage kena no kio akimenya ndagutumire kamishoni keho ndendaga unia completion hope tu no esiririe kaundu kau ndaika na mothe tukiaria no kindu mo kinjira uria wendaga na ngeciria no fita gwiciria ri ndona ndikuingirira maundu ma misi gai bubu ndungije koguo kinjira ni maundu ma family asa na ndire na urusam no tanjira atiriri ndingirira undu itoi niki ndakire ku explain ra we fata waku ni thiwo kanyamu kau undehere ngune cia maitho kiria ndirakune maundu moke mesawa ngiuthikirige na ndiraraga mau mothe no ri kanyamu kau ri ndi uria murakendera ki tundu nake njoroge no guigaga nie ndikuingia maundu manyu ringi wabui mahali understand uhoro uyu riu kwirwo no kwaso ririkane ona ti uhoro na family muno tati ona tu kohoro wa njoroge mwana njoroge ti witu biologically by the way niguteithia teithirio kuhana ta kwa adopt wa handu umenye riu ni undu wa guikarana yo guona muzairi ataneherera ri to nike twatigite mucie to rithu twari gucaria hapa kure ri hau niho riu gokire nigetha kaundu goke kamukinyire no ru in all the means ndenda tu undeithie ndenda tu undeithie hau hago guteithia ri ni hau ni haremire ndeciritie ngeciria ringi ndeka mathabu makwa ngona hatireingirana bubutiga gwitua ndiratua ni gukwenda kwira ma no ingiona means kaundu gakoria ngukona ni ukerira tondu nduyu uria kahana kanyamu kana nduyu karacenjia muturire asa we wako na ndakona na virus idwe ndwajite muthenya ungiatia kau niko gatumite maintain nginya wira ugifutwo geka atia na no kuhenie nginya wira ucio ebugwire njira kindu itagwika ni kuoya tondu ona ingioya ngurehere ona no kinya andu ngweruruke na tondu ndeciriri ngiona ndikuhota ri ebututu ikari ugu itakuhota asa wabui
korwo mundu smart ibicirie By them so smart no what direnda nduri smart tondu riu ona nake no agubutie ndike mundu ungi na gatina guteithia na nie ni karaguteithia tondu hindi wako ya wandehera nguguthekirie ndi akuguthongo ni milioni icio 3 ona ume kwa Njoroge ukanjibira kana uthi maica maku na kunene utagugitura ku ukakihika na ku kungi Niki waiyeria guku tehera niki waiyeria kiwa niki ndio kwa kuona ndio kumisete kunyoki kare ya fata niki maundu mariko ndito tirare kuri kanini bimane maundu mariko wele dia kuri maundu mariko wajia na niyo tutikaraga muno tutaranairie ni ndari gora njira ati okay I understand are misunderstanding so Johera when wale metu ku understand riu thaisi ni ura understand gatagathe ga hau niki what happened riu understand niki sweetheart no tiga ko hutia be sweetheart rungane I know niko Johera joki nizo ni umisete ero ni wadakaria I know ugo niguo wonanagia wendo waku nizo ni umisete Johera tu maundu maria wanyonirie wele ni okay niki ndagwikire ni yani wonire hivyo tu okay mimi no maundu maria mahanikaga nginya couples koguo Johera ana ide ndwaririkana kuhinde wahitiirie ngikuohera ati ni maundu magabena ena couples andu aria mendaine no nginya mahitanie koguo ri nizo ni in fact ndari watiriri niki ndireka nawe niki ndireka sweetheart are you uko serious ti atirika ndi serious wele wewe koguo wekaga we no ona ni wega nima no imagine the umana kuwa then you do at least to spend the weekend hamwe abotige ona go spend yo ona ndire ku ni we uthire ni ona ndire mari andi ana gwa ndage kwira nie mutwarane ndirenda maundu abo itiga gwitua njumbi tiga gwitua njumbi bubu niki uru kwirwo no ndirenda kuigwa na esiri horo ni milioni ne bia milioni ne bia cigana na ni njui ndukinyeirio ngiri twendi ni Njoroge ucio na turari horo wa milioni 3 hiyo ndungi gukwira giko ndungi kindeithia ri yethi usari means ingi ciaku cia gugute ira cigoguteithia no ni hakwa ni nemeto na ndirenda ka Njoroge nenda gukuhikia ni akwirite horo wa kanyamu kau ni akwirite horo wa kanyamu kau tondu wina thina oguo nako na ngikonda thina ragiukira thina rokira atiriri ndiraingia maundu manyu na yenda gukagira ri ucaria wi maundu-ine mau oriria wamenyire kanyamu kau no wanjirie ni wakahutirie ni weingiririe oriria waingiririe kwa Njoroge kuruta wira ucio ni weingiririe family-ine citu na maundu-ine maitu kuko kuka nduingiritie ni kwihenia tondu nitaguthitanga mai wikarire ihiga utire ndungeri horo wa mai uria me moru na wikarire ihiga hapana wi kuori ndi wi thiini niki turakura horo tondu ni wi kanyamu gaka otherwise korwo ndukoyo na hatire handu ingionete mathaa maku hapo ndingeretie ku ni undu wa wira ongikora ti wira ri ndingiri ku itarakirega na ongikora ti wira ri ona endo ngezowe ona nie ni wira ndirakuhe ucio ni gwitarenda niguo watua milioni 3 cinywe mayo uguo ndurenda ndukerira ndirakuona wega wende ona ta mwina Njoroge riu wendo wake maki ndirona ta mwinake na ni ukerira kairitu ni ukerira nguhete ofa njega muno tondu ndiramenya kanyamu kau ni gabata muno na gatiteithia Njoroge na tigatigo guteithia na haria ndirikonera ni sawa tiana ndo thikuria guthia ti horo hatire na thina wa mbui hatire na thina utondu warega ni ndirage gubemberetha ringi nduthikuria guthia na ni maundu manyu ndiraingirira gutire kundu nguthia ngukaga kuri we na tondu ni wakiimba ni wakionanio nawe kwina undu uyu na ndurenda nginya mundu amenye ri ni sawa gitige kundeithia aya thinotithie wega ngirira ndokigia na ndeyurie ri kanyamu kau kagakorwo na kihihi uria thiriri we hingo wekaga uguo ri we nuona ni wega to riu hingo yo ri riu nuyu ndire kindu no riu ri ka nuona change life yangu ime change riu nikio racoka nima
Niko Abotige. ngwira nikigiatumi. Kale higisa kale higisa ni morata hani. Alafu naona nawe wari na attitude ndakuria ndodo ndakunjira. No, adi wamenya niki kile goini yako Eke tuge niko ngeso ndahegese. No tha ici ni njohigite. No, sawa ndikire tukega. Niko ndakuria atiriri. Ni uyu ria ndaiguire. Just because ati tondike tigane na mau babe. Taruka hutirege. Wenda gwite ati ngetha unjohere hani. Ni ndaletwa riakwa. Asa ndingihota. Call me my name. Tori ule. Keni Johera. Nikiriria. Ni ndirakwenda. Not even a single day. Maica-ini makwa. Augo wathire ri. Wethie wandu kona giguthuathanie. Ici maisha yako na ici maisha yangu. Ni nduri serious. Tiguo. Urenda njeki hathia. Ndihurithanie thi hao mehere serious. Urenda njeki atia ni. Atire urenda weke ni ndirenda ume haha. Unjeherere ni ndikana kuone. I don't want to see you. No. Imagine you are very unfair babe. Ndiramenya tigo urajira tikandiramenya. Tiga kunjira tikandiramenya. Riu ndiramenya. Na ndirenda kumenya. You just do this. Die tu. Tolo warere. Kama kadigi hota ona ikigeria atia. Nije ne kujipita. Maundu uria wahitukiirie ona akagutura na. Ngai nake nu. Oya jagira iriku agithika thikira. We. Tauma kwa gumagarie. Tiga manene. Na in fact, ndirahoya kure. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jumamothi na tariki 5 mweri uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndumiriri ya utheri wa uhoro wa ma. Ngai witu ni ahonanagia na to uguo ni ariukagia andu aria makwite na ni atwirire hinya na wathani ni ndamune ni ithue twinagu. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai gia gutuma mucenjia migendere na kumuharĩria guka gwake kwa muhonokia Jesu Kristo. Ngai ri ni augire matuku ma mwisho riri wa kanitha ni ugakorwo wi munene kuri kanitha wa kiambiriria. Ni Jumamothi tariki 5 mweri uyu kwambiriria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rucini thiini wa Inoro TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wambiririe igongona inyue niki murugametie kare na ukuthira uru arekanie nawe acoke akurage ndurona nani ni ageririe kunjuraga no muhe namba yake umuhurire thimu.
ceceni ya Inoro TV. Ngatho murori wa Inoro TV ni guthie na mbere kurora ceceni ya Inoro gakihoka ati no watidio ro wega na muthenya waku no wagikorwo ri mwega maria ugwikaga umuthe makiria ngwiraga muthenya wa Juma ukoragwo wa magongona kuri ugithiete gakihoka kuma na umithio na riu ni ukirikitie gucoka na mucii na nie ndagioka nigetha turike thiini wa tafara ya mya kihoto giaku tutagukone watho ro ndumwe na ihoto ritwa reko ni kihara wa Mwangi njamba ya watho na kihoto na ndikiri haha nigetha tuthome kamwe meri megimainie na watho na nyambe ngeithia andu akuria Njoro Maunaro uthi uguo nginya kuria muico wa Rami na kundu gwetwo Tibithi nginya kundu gwetagwo Metafarm kana ucoke wambate na njira yo nginya county ya Narok kuu kwina andu ingi muno maiguaga ruthiomi rwa Gikuyu na meroragira tafarira ya menya kihoto giaku na makiria muno mwanake wetagwo Kamaudia mama aranjirire we ndagaga kwirorera menya kihoto giaku muthenya wa umuthe tugukorwo tukiariria nderetie kuhutitie we kana wana meigua ne kohoretwo ikihiuhia ciongo cia andu muno guku bururi-ini wa Kenya kindu gitagwo organ donation shosho maito ito uguo ni kuga atia ni kuga wena kindu thiini waku ciega imwe cia mwiri renge higo angikorwo aria makiri na ngoro ya spare ni gudere guku gukirwo kana wina kindu kingirutwo thiini waku riria ringi ukuhiriirie kuhuruka kana riria wahuruka na kindu kiu gigacoka gigathie guteithia mundu ungi niyo yetagwo organ donation kana kuheana kiga giaku na hari andu mandikaga uguo ati ni ngaheana kindu kimwe thiini wakwa ingigakua mutikana tindenie mugithika kana mwathika mukamba kuruta giki na giki kiheo mundu ungi nigetha kimuteithie watho ucio wiku waragiriria tena ugaga atia umuthi we ungienda kwendia tondu to gukiheana tu ni urenda kwendia kindu kiri thiini wa mwiri waku no wendie watho urauga atia riu haha mbeu njithe ni njui mathikiriirie othe ho kwende wakiri kweragwo andu ni marendia thiini wa studio turi na wakiri eri turi na wakiri Sam Mwangi kuma kuria Rware maugaga Nyeri ni Matuini na turi na wakiri Mucangi wa Gicugu kuma kuria county ya Embu anjiraga Runyenjes na ari haha nigetha matuteithie kurunga ndereti ino ya organ donation na to uguo tu turi na ageni aria nao matucereire thiini wa studio aingi ao ni Gen Z ni oigua mundu maisha mari to akauga no nyendie mwe higo kana mahuri ndiwe kana ni mendagio muriega ageni itu karibuni sana thiini wa studio cia Inoro asante ni ngatho mugeni ucio ngitukiri nake niwe mwirori wa Inoro TV uri ku gwaku mucii nigetha tuthie na mbere na ndereti ino turi hamwe angikorwo na kiuria tutumire kwitukira 224 wakiri Sam ndenda twambie nawe na hari watho uri witagwo the Kenya Blood Transfusion Act na mawatho mangi me hau gatagati maugima mwega wa mwiri maria mara tuteithiriria kumenya akorwo ni kiga ni gikuheanwo na njira iriku ni watho kana ni kihoto kana ni gigatiba gukorwo ciega cia mwiri cikiheanwo hindi ya mundu ahuruka kana mundu ona no endie twambiririe hau no wega kihara na ndageithia mwiroreri na ndageithia nginya aria mari studio mwageithika reke tuge uhoro wa wendia wa ciega cia mwiri ni undu ukoretwo ugikirwo thinga thiku turi tondu ni urakora thiku ici andu ni marendia ciega cia mwiri no wakorwo gutire na watho wa kuga uria mundu angiendia na kana no wendie kana ndungendia no wega kuga ati uhoro wa ciega cia mwiri kuheana ni mundu ni etikiririo aheane ciega cia mwiri no uheane no ikoragwo iri cia reason igire iria nene muno reason ya mbere ni uhoro wa uthomi kana aria mareka research ya Kontama University mundu yaku ikuhuruka kana mundu no uge kana ndike wiri yake ni ngikahuruka niere ciega ciakwa cia mwirire no iheano kwa research facility kundu ta Chiromo uguo niguo cieke research uhoro wa medicine ya keri niyo yakuga ati nie no nyende mundu hi ungiteithika nda ciega ciakwa ri
ikorwo hihi cie timamu tondu no maka mundu ekwo medical examination kuonania ati of course akonta higo they are functioning na ire na nogima wa mwiri tikuga ati mundu no uga ati nengaheana akore higo ciake ni cia ona ni ndwaru cina na kawathe no maka mundu ekwo medical examination niguo onekane kana mundu uyu ri ena gacia mwiri cia healthy then kuma huguo ri akandika kauga ni no nyende kwandika kuu nikuo kuheana consent na kwandika kuu guo consent ya andika ri niyo ingihuthika niguo iciga ciake iheanwo aha ne gatho wakiri Sam ni twambiriria wega wakiri Mucangi ebu ni kwega piu ne gatho ndenda turore legal framework tondu gwicia ni wakiri Sam arageria gututariria hindi ria uraheana ciega ciaku cia mwiri kana organs ciaku cia mwiri kiria kingirutwo kiheo mundu ungi kingiheanwo na njira iriku tareke turania atiriri angikorwo ndire ho niiri na ni hurukite kana ndi hakuye kuhuruka na ndingihota kuheana consent nigetha turore framework iyo mundu uri otigitwo kana mundu nyandikite ta next of kin ari na kihoto ya kuhota kuga nie kindu gia fafa kana kia mami kana kia my brother kana kia my sister ikono wandikitwo ndi we next of kin handu akiurire uguo ri na ni guthia rathie ri ni kiheanwo hana nigetha giteithiririe gwika undu muna kana giteithiririe mundu ungi ukathoma watho wa Kenya kuna watho witagwa the Health Act 2017 ukaroria under section 80 mundu kene avesa neke mwenyewe na uvesa nitawe mwenyewe ugetenie na ni moitha riri I can donate no watho wetu nduise kindu ta kwendia ni ku donate ni utawa donor kuvesana number 2 ugikuwa no ugena kuwa ni investa ne ngothi yakwa ni investa ne metho ni investa ne kidney ndi dagitari ndize kila kengevosa kwa sewa ni mundu e mukuo ya kathatu kuna ucio ori voro wa donor next of king watho ni mwitikiriu and our family makegusana tuge son children wakua ni mavesane indo ciaku mana rutha no akora kuna express permission ndukavesane itikavesanwe watho nugite wendi waku ikare no kuna ingi evo under the act na andu matenda kumenya muno ya minister ngana CS wa health CS wa health ni avesane mwiri waku we muku in case andu waku matironeka the government ikite all the due research kadhiko na mundu matavota ku trace kwao niku the minister under that act again ni donate mwiri waku no even for study purposes to donate ya donate la mundu pass mwiri waku tumike health yake ikoraga limited to minister yake ni mathomo na research work not kutumira kuva mundu yake ni limitation yake ni vuva kugwa tu minister avesa na mwiri waku mathomo lakini riu aenge on the kuma kwewe kiumbe uthie kwi ando waku ni mavesa nefo kuteithia mundu ingi na thina wa mwiri niguo ne gatho mwirori wa Inoro TV na mwakire itu riu ni twataukwo ni twaheo legal framework na twerwo wega muno we no uheane mwiri waku ni undu wa gugeka kindu gitagwo research kana hihi ni uraigua igo ici ciakwa tondu ticio cirari na thina ni ngoro irahana gate ngirugama ingirugama any time utige wandika uge ngoro yakwa ngirugama ri ndikio kana higo irutagwo itararugama kana guthiaga atia no murute muhe mundu ungi nigetha imuteithie guthie na mbere tondu at the end of the day we ni kwehera urehera kindu kiu gigitwatario ni horo wa next of king ati onake no weke atia no aheane kana angikorwo mundu ni agabiu ri minister wa ugima wa mwiri onake no aheane ni undu wa study no twerwo watho ni uragiriria kindu gitagwo commercialization kwendia ni turaiguire thibitari no umwite gutinda ngegweta haha guku bururi-ini ni ura harvestaga ni uragethaga indo ici ciega ici cia mwiri ikaheanwo riu ndirenda tugicokereria tuke mawakiri matwire atiriri yangikorwo no uguo ni ndiraigua biu ni ngwitika na ndaigua higo no endio milioni ta 2 gitumi giakwa gia kuga higo no ndakua handu ha gukua nayo ni mukakendia muhe family yakwa mbeca icio tondu ni ikamateithia gitumi kia watho kwaga kurora kana hihi ukorwo ni urorete tutiwe ithue tuikirie tugicokera tuke tutaririo ni mawakiri
ũngĩenda kwĩgĩra rwĩmbo rũrũ mũthenya no ũgakĩa thĩinĩ wa thimũ yaku taskiza hinya star 860 star 411 hash no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Ngatho mwirori wa Inoro TV nitũcukire thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩa kũmũthenya wa ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kũheana ciĩga ciaku either we mwenyewe uheane hĩndĩ ĩrĩa ũrakua kana arĩa marendia na tũrerwo nĩ mũgarũ na watho no nĩtũgũkĩrwo nyingĩ ũngĩkendia kana thibitarĩ iguĩke nĩ ĩreka ũguo ingĩwerwo makinya marĩkũ ma watho tũgacoka tũkarora mũndũ ũrakua na nĩ arenda hihi kuheana ciĩga ciake na cigateithĩrĩrie harĩ gĩthomo kana hihi ona cigateithĩrĩrie mũndũ ũngĩ na maũndũ mau mothe na mawakiri maranjĩra mabũrũri marĩa mangĩ gwĩ kũndũ kuheanagwo na andũ ona magetĩkĩrio kwendia niĩ wakiri ndarũgama haha nĩ mũranjĩtĩkĩria yes kuheana and especially hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahurũka nĩ mũranjĩtĩkĩria na gũkerwo ka framework keho ga kũdonate angĩkorwo nĩ ũkũhurũka nĩgetha ũgateithĩrĩria research kana mũndũ ũngĩ na niĩ ngauga atĩrĩrĩ warora mabũrũri marĩa mangĩ rĩ angĩkorwo nĩ higo ĩno nĩ ĩrathiĩ kauma mbeca njega milioni 2 milioni 3 milioni 5 ngeyũria nĩkĩ kĩratũma watho ũgirie hĩndĩ ĩyo ndĩramenya hatirĩ na ũndũ ũngĩ na ndingĩhota kũhona nyendie mbeca icio igateithia family yakwa itarĩ kuo cihana ta wiro ndandĩka ndamatigĩra kĩndũ ndamera ndĩna kaaseti haha mũthemba wa higo no kaheanwo muheo tũbeca tũnini mũtindĩke mũtũrĩre na mbere no wega kĩhara reke njuge bũrũri wa Kenya ũgĩkompia na mabũrũri marĩa mangĩ mathiĩte na mbere ta the advanced countries tũrĩ thutha hanini bado reke tuge ũguo na ũhoro wa wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ ndũratuĩka advanced ta mabũrũri maya mangĩ ona ũgatuĩka atĩ nginya handũ Kenya nĩ ĩkĩrĩte mũkana wa kuga atĩ ũngĩnyitwo ũkĩendia kana commercialization no oho mĩaka 5 jera kana horo fine ya milioni 10 ũkĩnyitwo ũkĩendia na wakora ningĩ otogo wakiri Mũchangi augire minister wa health nĩ akona na powers cia ku establish kana mwĩrĩ no heanwo kwĩ research kana ũngĩheanwo koguo wakora thibitarĩ nĩ in one of the policies cia health ministry kũrĩ policy ya kuga o thibitarĩ iko na ethic committee ya ku analyze request yaku ugathie kuo ukauga ni ngwendia higo yakwa ndego ta gukua ndenda kwendia higo yakwa no request yo yothe ri ona court allowed bũrũri-inĩ ri kuri ethic committee ya thibitarĩ ya gu consider request teyo no the big thing ni ati ndũngĩendia bũrũri-inĩ wa Kenya no kendia ni ũkũhũrwo fine kana ũnyitwo wa kerĩ ũhoro wa wendia wa ciĩga cia mwĩrĩ ri ukoraga hihi kĩndũ gĩka nĩ kũheana na kũheana gũkũ still ndũngĩheana atĩ oro ũguo ndũngĩkĩra kĩroko uga atĩ he mũndũ wĩna request ya higo atĩ reke thiĩ ndĩmũhe higo no mwaka wĩkwo athara medical examination ona ũkoraga rĩmwe ĩtĩkaga even 6 months ũgĩkwo test cia higo ciaku kana nĩ function kana kĩga gĩothe kĩa mwĩrĩ koguo ndũngĩkĩra atĩ ũmũthĩ atuga reke thiĩ arĩ my cousin wĩna need ya higo kethiĩ ndĩmũhe ndũngĩmũhe oro ũguo nĩ mũgwĩkwo inyuĩ mwĩkwo either kana nĩ mũra match inyuerĩ tondũ menye akoni kĩndũ ta higo warutwo ũrĩtũraga na ndawa for the rest of your life nĩguo function na higo ĩmwe koguo no mwaka mwĩkwo athara medical examination kuonekana kana you are a match kwĩ mũndũ ũraheana nĩguo haya wakiri Mũchangi reke tũranie tondũ nĩtũiguĩte ona nĩ twakorwo twatarĩrio haha ũhoro wa mũndũ ũrarĩhirwo 30,000 nĩ ũndũ wa kũheana higo na ndiũ nĩkĩ tũranyitwo higo no na maitho nĩ makĩheanagwo no na moko no gĩtinio kũmwe ũheane na maũndũ ta macio na rĩngĩ ũkaigua na he thibitarĩ iria ona mũndũ atekũmenya athiaga ũguo ikarĩte thutha wa mĩaka 20 nĩguo kaigua kaũndũ ũgĩthiĩ kũrora ũgakorwo kumbe ũkoragwo na higo ĩmwe nĩ yarutirwo ona tũkĩmenya nĩ kĩndonetwo watho ũrauga atĩa ũhoro ũcio na ũngĩkorwo nĩ warutirwo na ndũĩ kana he mũndũ heanĩte consent yake na akarutwo no na agreement ĩrĩa mararĩ nayo ndĩna hingio mũndũ ta ũyũ angĩteithio atĩa nĩ watho unfortunately mũndũ makwendia parts ya mwĩrĩ Kenya watho ũkoragwo very silent na nĩgũkorwo na mũndũ avota kwendia
nĩ vinya mũno kũ prosecute kĩrĩa ta ũcio atĩ nĩ wathire ũkĩruta mũndũ figo agĩkendia the watho nĩ very silent ũkavota kũthoma section 80 and 81 of the Health Act watho nĩ very silent so kĩrĩa gĩkaga thikũ ĩno Kenya tondũ tũtina framework ya kũbargain mwendia na mũgũri gũtina watho framework ya kwendera kũgũra ĩkoraga ũguo mũkĩgucana wavuta kwendia 100 wavuta kwendia 200 wavuta kwendia 30 wavuta kwendia 50 broker maokora mayengi muno na wendia wa figo tondu tutina legal framework ya kwendia na kura kwendia the only way you can force akora no wendetie 100 ukivewa 30 the normal procedure to kuthie gotire kuga nendetie 100 ngivewa 30 contract ndatimizwa otherwise as much as I'm aware gutina legal framework ya kuonania wendio vanat ukathite ndeta Germany ukora kuna limit akona $85,000 enugo the minimum price ya kidney kukwao $85,000 yes Kenya orava mundu orava $1,000 na ugonita kuna mundu muvela $30 that about B18 variety I think what we should be doing idharire kuna milimu ta diabetes pressure bad habit ya korea unakora kidney failures ni kora nyingi muno I think we need to sit down na toke na watho wakuga yes no problem na again ukagita huo mugatene ukagithingita India muga ove ni mundu wenyu no gakora uthiko ino ndo marasiara ciana igire kana kamwe ru donation ya kuya kore minimum so you have to think of a way we can commercialize this thing no at the end of the day urarave sana na uraravewa on the makora maina win because what we are having now idhare no rakora mundu umwe arendia ngiri 30 wengia kendia ngiri 500 kunengea voro boda wengia kivewa ngiri 50 no alivero mukawa gikana muno gikara mukawa for I think 4 weeks Doga kora ana framework yato nayo ana mundu avesana noenda kana ukora ukimenya wavesana no kora ukivewa ndawa for the rest of your life ni thivitario ndu mundu uyo orathivu ukarekererua no avesana figo yaku icio mbio avero ngiri 50 nisuru watumagira ugatumagira treatment yaku so there is a problem itiraguteithia ndiwe kana ne moigwa ni ngiri 85,000 ngugerete bengi ngioka guku muthi gucenjagio na igana ria $31 imwe chiringi igana ria $31 cia Kenya ucoke ruweka mathabu na 85,000 netobeca tuwega we no ru nyingi ndugugitura na ndawa ni thina njetekera tuikirie tugicokere thiini wa ikereka ria kere we agikorwo na kiuria tutumire kuhitukira 2288 na wageni ara mari thiini wa studio tumahe kanya ga kuria ciuria ciao ndauga ikereka ria keri turacoka ikereka ria gatatu tetavada ya kihoto giaku muthenya wa umuthi Yene joya ate Karani ni arehikia na ndirakwira wona wageria kuingira gatagate gaitu kana hihi weciria ati no uthukanie mubango witu ni ndeheta ati nie ndigũkuohera ni ndera Karani ati twaririe nja ya guku ndamwira ni riu ndenda twaririe nake keheri-ini ndimwire twina anniversary na ni ndiramenya we ne gukena muno Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini okuma riria mururumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke ogwo hangigia mundu kana andu meyumirie gikundi marejeste maigwe ithe turi mwaga ng'ong'o batari makinye mbei itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi.
Nega thomero wa Inoro TV turathie na mbere na ndereti ya kuheana ciega cia mwiri twero no uheanire ndungiendia no kiheana hari ona mitaratara iria no nginya urumirire ya kiwatho nigetha gutigatuike no waunire watho na kuheana ciega ciaku cia mwiri na mwaki ni muri ukamutwire kana ni hari ciega iria utangiheana kana ni ciothe kana ni hari limitation ya ciega iria ungiheana kana hihi eu ningi wiru ndukarute ngoro ndwi no kigwe ni kunogiria ugeruta yino nie ndethie ndira toke kuri inywe muturie ciuria iria mwena cio twire ritwa ryaku kuria umite coke urie kiuria giaku makajita Sara wa Irungu kuma Muruka Makuti kiuria kiria nguragia ni no korwo ni ndaigua ringi ndi na bata wa higo ici cieri na ndaigua handu mundu uroritie na twandikanira no thutha wa gwika maundu mau mothe ri hagakinya handu uria ringi twaritie akarega kuhingia riu kiuria giakwa nguragia ingithitanga ki bas kwaja ucio ni cieri igo atarende ndiye gutigura ki wakinde mukumenya tuke hau thutha kiuria giaku jitagwo Mary Munyua kuma mwena wa Rimuru Ngarariga riu nani nguragia atiriri tondu ni gwagituika no uheane higo no ndungiendia na riu no ukorwo ringi wina thina ukirite njano na no ukorwo ringi wina ndwari nene thiini wa muci mukaremwo uria mukuriha bill iyo na no urona mutingihota gukorwo mwina uhoro wa roni tondu roni naruo ni stress no rukurage ruguikia irima na handu hoguo ri kiuga no nyendie higo yakwa ndutwe mweri irihe roni ruru ri niguo family ikorwo igiteithia ri hau hangithia atia exactly uguo riguo ndirauga no geithia ndo Ngarariga muno wacoka kuria Ngarariga kundu kuo ndathomeire nathari ndikana kanini muno aya tuke haria brother turie kiu na kiuria kiu ni very valid koguo muthikiririe wega handu ha biru itigagwo thibitari ate muhingiriirie mwiri wakwa thibitari ri ndingikiuga biru ino ingigakua toa higo moja lipa bill aya jitao kigawa gicini kuma mwena wa Muruka Kandara ngorege tondu igo tohigo tungiheana makiria hindi no ya research kana hindi ya thibitari no ukorwo hihi ndirenda kuheana mwiri waku utuike wa gwika research thibitari wa kiri na okwanyurire maina makona mbirira yaku hihi no urute okone tondu no uige ati kuheana otogo kiara quality roko toguo kuuga mutu waku urutwo mwiri ukigathikwo undu ucio ni possible bas kana nyingi tuthie na unduire tuthike wetagwo muramba wa irigo mucie tugaga niwe twathikire haya riu ndimuhe kanya ndagika igere mawakiri mugerie kungania ciuria icio ithatu tuorio oho mugituheaga murona guthie haha mbere ni watho tubatie guthondeka kana ni ate toro noigwa maundu mekuo mandu marabatara organ donation no na commercialization yacio na nigetha gutigatuike ni kuri na trafficking nyingi irekwo teo turonete kuria mwena wa Eldoret no ya kiharana no ndo aciuria icio leke tuge uhoro wa wendia wa ciga cia mwiri uthiraivaga black market-ine oro iguaga hihi ta ciana ni ciago thibitari igathie kwendio etagwo black market nikuo ukona mbeca na iko iri iligo igeje na kire kia mundu gwitwo kigwari ni ori uhoro wa kana mundu no a choose kiria ekuheana kana kiria ekuheana haha uguo ri ni undu ni it is ethics ni ethical ati we urengwo mutwe uneanwo mathike mwiri uyu ungi ni ethics yaku iria uria ingikwira no muno in my research nyonaga hihi andu maheanaga ciga cia thiini cia mwiri no mwiri riu the body igatugo igatugo gwe hana na igathiko ario no maka mundu ona kihana consent yo ri akorwo ari timamu ndagakorwo hihi ni mundu murwaru ndagakorwo hihi ni mundu nyuaga dawa kana mundu hihi uteaga mbao ni mundu very upright morally kana psychologically ati uria arauga ri ni amenya uria aramin kiuria kiria gikuritio ni akurite kana mundu hihi no ena roni ni manemi rora megwika reke njuge na njokere ringi
ati thibitari riu muthe mundu ekore murwaru ri nero ni ara need kidney kiria ni ku need kidney ri ekiragwo waiting list ine ginya kuonekana dona hi kungiaga mundu wa family yao ri mundu ekiragwo waiting list ine ya thibitari ginya riria mundu hi akonekana hihi we ungikorwo hihi no contactwo na nweko blood analysis nweko test na ni mwa match na mundu hi umwe kana erere hihi no mwagiri not kuga ati ni kumwendire wa mwenderia tondu horo wa commercialization ni illegal ni kuga we no amuhe da kwendera waku no ni ho njugire mundu angigucokeria ngatho ri hatina thina no ndigatamwa ati ni kwendia wendia iko ni kuhe wa heo ngirikia uhoro wa the way forward ri no njuge hihi ta bururi ri nitubatie twicirie uhoro wa organs kana uheani wa organs na tukona a perfect framework ya kuga ati mundu hihi ona no kona hihi kiro ta compensation tondu no nigu akonde kiro ta higo no arutwo ulituraga na dawa for the rest of your life koguo of course niko need besha niko need kura dawa niko need test every 3 years kodi test koguo ni tufatie ta bururi tukona that framework ya ku guide the way forward ta mafururi maria mangi wakiri Muchangi ndagika igire ona ihenya icurio icio ni mbuga atiriri uvoro kwandikanira wa kugo uvoro kwandikanira dona doni mune mundu mwikaga before the surgery tukomwirirwe akora kwina kunderera kana avingie akavingia mundu muonaga tene mundu akivesa na dise figo yake akathie nze anja makambe makurura migunda ni before twanje weka transplant ava Kenya going forward this would be my suggestion nimbuge as a country tonaka to think through broadly tondo kwena ndomendaga emergency treatment na ulikana emergency treatment ni haki ya mundu onze kuna mundu anje kora kenda emergency treatment ya kidney ngana organ ya mwire tonaka tugesiria voro kwa twina a place where by people mangithie madonate ikora preserved andu maelaito mamenyithio voro wega wa kudonate kwa tudindaga thakame kidney undu mama monthe the other thing in ngenda voro voro kora commercial thirikari tonyerere corona regulations tokore mundu arendia figo yake ngiri kivao ngiri 10 ngiri 50 let people benefit from it if it's commercial kwa kwena limit kwa ne milioni 3 milioni 5 akatha mundu onza kivesana amenyage figo ni milioni 5 ritho ugo wathori ugo ningiuga ne gatho wakiri Sam Mwangi na wakiri Muchangi wa gicugo yuma dereti we hiyo na tugiteithĩrĩrio ku understand kana gutaũkwo ni watho uria urauga and especially ile hakinya ati ni ukuheana kiga giaku kia mwiri na twerwo anything kiria ungienda kuheana kiria kigirie thini wa bururi wa Kenya ni kwendia no kuheana ni witikiritio angikorwo hakiri ciaku cikire sawa hindi iria uraheana na ni ufuatite watho na njira iria yagire kwina maundu maingi muno tungiarĩrĩria megimainie na ona uria higo yo ikurutwa ikore yarutirwo Kenyatta na yathie gwikirirwo KU igutwarwo na njira iriku no watho urauga uria gukorwo igitransport na maundu ta mauna tore mabũrũri maria mangi mekaga atia na guku Kenya twikaga atia nigetha guthie na mbere tumenya kono watho urithondekwo na njira iriku tutirihere hau raria thayo ni njitagwo Kihara wa Mwangi tuonane hindi wetu.
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Jitagwo Ruseng'ang'a na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa ngũkũrutĩra igongona rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 860 star 281 hash. Ririkana Inoro nĩ kuo mũciĩ wa aini othe. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Wait, that's your power.